Ithigatanĩtwo na niĩ hatarĩ gĩtũmi, no ngoro yakwa ĩguoyoheire ũira waku, gũtanakĩa njũkĩraga gũkũririkania, ngaikara njĩrĩgĩrĩire nĩ kũhingĩria, maratigĩtie anini manine njehere, no mataro maku ndinatigana namo, rurumũkia muoyo wakwa Ngai mũtugi, ndũremenyereire ũira wa kanua gaku. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandu, na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ, na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũshare, ũgatũraikĩra, ũgatũsubscribe-ĩra, ũgatwandĩkĩra thamaji hau thĩ, ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Ngai witũ akũrathime mũno, Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, Ngai witũ arokũhingĩria ũguo wĩtarĩte, Ngai witũ arokũhe kĩu wĩrirĩirie, mathĩna macio makũgũmĩire mũno ihinda iraya, Ngai witũ arotũma magĩe na gaturumo, tondũ nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku. O mũthenya nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, na nĩ ngwĩraga kaingĩ mũno nĩ ngũrehagĩra ageni arĩa tũaine nao na arĩa tũtoaine nao, na nĩkĩo ngũheaga namba ya thimũ, ngakwĩra nawe ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda gũka twaranĩrie nawe haha. Gũkũ nĩ mũciĩ, haha tũtiũkaga mbara, haha tũkaga gwetha solution, haha tũkaga kũmenya mũndũ kũrĩa umĩte. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgeragĩra maũndũ marĩa mangĩkorwo maragererwo nĩwe we ũratwĩrorera, na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa wamũthikĩrĩria onawe ũkagĩa na hinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa ihinda inini mũno, tarĩa mĩaka 20 na nĩ anjereire, etagwo Steve. Nĩ mũheani wa ũhoro ũyũ mwega na nĩ anjereire, nĩ ngwendaga kũgeithie, wona arĩkia gũkũgeithia hau hangĩ twambĩrĩrie. Karibu sana my brother. Asanti. Yes. Ndakena. Thank you. Rĩu nĩ gwĩkinya gũkũ nĩ menyagĩte nĩ kĩama, tondũ ndanerirĩria nginya kũndũ gũkũ, tondũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na ndanakĩigua ngumo njega ũrĩa andũ managunĩkĩra kũndũ gũkũ. Koguo mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga nĩ ndakũgeithia, ngĩkwĩra Mwathani agocwo. Amen. We ũtaigaga amen. Thayũ. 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 Amen. Ngai akĩrĩ mwega, njĩtagwo Steve na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũrata wa Mwathani nĩ kũnjiguĩra tha. Amen. Njugaga ndiarĩ mwega, ndahatarie ta gĩtakunye, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai akĩndwo ũmwe wake, ngakĩrahĩra ndeto ĩyo. Amen. Rĩtwa rĩu nĩ rĩaneneha mũno na nĩ rĩtwa iritũ na rĩna hinya, atĩ watariĩ ta gĩtakunye. Gĩtakunye nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene, gĩtakunye nĩ kĩndũ kĩmene, gĩtakunye nĩ kĩndũ gĩtacurikagwo nginya ona nyamũ ndũngĩcugurika nakĩo. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kĩara-inĩ kana nyamũ yathi kĩara-inĩ ndĩtindanagĩrĩra na gĩtakunye. Nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ agereire maũndũ maingĩ na manene na mena ruo eta gĩtakunye, nĩgetha rĩu ningĩ acoke oke atuĩke mũndũ mwega. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka. Amen. Na nĩ ndĩramenya tũtikũrĩ ihinda inene, nĩ ndĩramenya mũikarĩre waku wa thĩ no mũritũ nĩ ũndũ wa mũgongo. No kĩndĩretirania ũguo. Nĩ spinal cord. Nĩ spinal cord ĩkoragwo na thĩna. Ĩkoragwo na thĩna. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ akĩte manene atĩ nĩwe wĩ haha. Ndatũire njoyagwo ndwaragwo kĩoro ta kana. Ta kana. And you are very smart. Thank you so much. Ũthuri ũcio nĩ ũndũire waku. Ngeragwo that's my weakness. Ngera Ngai thengio, kwĩrĩ tũtoĩ gũthera. Ndaragĩria andũ ngamera ũrĩa ndathomire class 1 nginya class 8. Itarĩ na kau kangĩ ga thĩinĩ. Ndihithaga kau. Aca. Njuga Ngai wa boxers nĩ okire. Akĩnjiguĩra tha rĩu cititarĩkaga. Ciaraga raini. Ciaraga raini. Ona rĩngĩ mũndũ nĩ atuaga ndĩ ũmũthĩ ndigwĩkĩra. Nĩ ũrĩa cingĩire. Kũrũ gĩa gwĩkĩra. Athuri ndũ twĩkĩraga inyatha. Rĩu no wamenya nĩ ũrĩa. Nĩ ũrĩa mĩaka ĩthiĩte. Nĩ ũrĩa mĩaka ĩthiĩte. Ngai akũrathime mũno Steve. Weka wega nĩ gũka. Introduction hiyo yaku yuma njega na wĩra wa ngoro nĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa kũndũ nĩ Mwathani. Ũhoro wa kumbũra ũhoro mwega wa Mwathani Jesũ ndũkoragwo ũrĩ mũhaka. Aca. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio kuuga ũguo. Nĩ kũrĩ mũndũ
utetikiritie na timurwaru onena hinya nena indo no wira wake ni kumuruma mwathani ucio na kumukana ameni Kristo yes niranyita na ni kuri mundu nake ndetikiritie ni tondu wore ati agiteirwo ni murimu hinya ni kuri mundu ucemanitie na mathina nginya ndeka ya muco akauga riu kuma umuthi ona mwathani ucio ndimuwe tikoragwo ni uranyita nakuma kumukana uguo kumumbura na kuga Jesu ni mwathani kiu nikio kiama kia mbere kira Ngai agwikire Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega amen riu wonaga ri ni mahua niguo wanyita na riria urona mundu agikinya na hinya uguo kuigwa gutiri mundu tare wathe wake no wathe ucio tare wahutio anikionaga no wega muno kwimenyerera no ranyita indira wacemania na mundu wina thina mundu wina wathe kamwendithiria wega kamuhoera Ngai amuhonie angikorwo hena uteithio arenda na no uhote ukawamukira na ihenya oria kwahotekeka weka wega niguo karibu sana asante sana yes maisha ma Nairobi ni mathaka manyoroku no ni tondu njugaga uguo tondu nduire kwa Ngai tondu nditura kwa Ngai ngiuga ti mathaka Daudi heci gwaririe thiini wa Thaburi 34 mwari wa 19 ucio ni bara atengerithitio muno nginya akiaria uhoro wa mauru maria thingu aigaga mauru maria mundu muthingu ni maingi maria mamukoraga no agicoka akiuga Jehova wona ngeka uguo ndukamake ni ndiranyita riu ni ndiraki understand na no ndihona na njuke handute wira riu igaga mauru ni maingi makoragwo ria muthingu no Jehova ni amuhaturaga na mothe koguo matiukaga magakora aria aremi kana aria aganu marumaga Ngai tondu kuri andu marumaga Ngai toguo kugaga na andu marwa no horo uyu mwega no thutha wa tondu batu Ngai ni arwagirira Jehoshaphat na ni amwiraga barati yaku ni gukuruirira koguo Ngai ucio niwe tuma njuge atiriri maisha ni mega tondu ndungigithio kiauraga Ngai no ugaga Ngai ndahotete njugaga ni ahotaga angikorwo ni ni uyu yes ona hari mandiko mangi mauga atiriri ati niki gitumaga andu aria aganu no magacagira no athikiriria na ni mathia muno makauga ati nginya ciana ciao cionekaga tari ucio cikoragwo na riri nginya wa muturire of which is true ni ukoraga mundu uria muthingu we no thi acokaga ciana ciake ukaigwa no ucio ciandikagwo micio micio ya andu acio aganu ciana icio nicio rutaga wira kuu ithe no okamaga kuo ari mutungatiri either aiguo mehingaga andu mehakui muno na kuhoya maturaga mahoyaga no ndu ungenagia ni atiriri mandiko macio maugaga atiriri haria kianda ni tondu nao matua kuharuruka no rathikiriria ndakuigua maharurukaga o rimwe nona thimu ino ingitwa kumirekia muthire uria ingithie hagikorwo haha hena irima ria futi 500 iguthie harurukite nginya uguo niguo andu acio maharurukaga acio aganu acio mona gota magacirite muno na ndukariga no mandiko macio no maugaga atiriri ati nginyona no maikaraga guku thi miaka mingi methe andu acio matithia na ihenya aiguo ndakite tukeria na mundu ungi tukoragia atiriri andu aria mawicagira mundu ta ndikwenda kumugweta no president wiho andu mawicagira makaiga president uyu ri anga ni ekirie atia mundu ucio araikarire miaka mingi muno ni moi koguo na hatire thina kumugweta acha akiri president witu mundu ucio nona eturira miaka mingi na atiga egaya uranyita na ciana ciake ni ikurire ni uranyita na tikuga ati mundu ucio ari muru ati gukira we urari uhoro wake ni mionere ya andu ni uranyita uri ari muthamaki na ari mwitikiria gwika ogwekaga tondu korwo ndari mwitikirie ri angiagiririo nu gutire na niwe iguru twagite kumugiria niki oguo ri ciucio ni njega na no menye Daudi ni mundu wonete maundu maingi muno na kurwa bara na bara cia ruitwo ni gathuri kau na njira nene muno arafu riu ni Daudi agenagiria riri Daudi ari mundu Daudi ti andu aria ma entertainaga nonsense mundu rakirutira wira ni Ngai akiuga ni nyonete mundu wina ngoro ta yake mundu wina urume muingi muno agacoka Ngai akamenya hitho no kurira he Ngai no menye wa mbere Daudi ni andu aria mataikaraga cikaro-ini cia micene itindo icio ati okirwo ihi uthire cithire ciikuruka na ni mundu wakoragwo na ihinda riake ria kwaraniria na Ngai nyonaga ngona Daudi kindu kiria akite muno ni ari muheri muno nikyo Ngai ndathurite ngoro yake muno na ni ari andu aria mari atha
na andå arä a matarä ciari nä kå rä andå oru nä kå rä andå rui gä ceni ugaga rui nä andå oru må ndå å cio ndå ngä må tica ndå rä guoya å ngä mwenderia no thä inä wa ngoro ya må ndå å cio nä arä tha nä endete ngai kå hera nä wanyita na nä kä o ngai augä te nä onete må ndå wä ngoro ithe ona Suleimani nä Suleimani no wale akire ngai nyumba ni Daudi wale akeno yakirwo ni murwe ithe ndrona thini wa family yo kuri ona muri na nginya umuthi uyu thimare kumana maugaga ati nyumba yake ndigathengio tawa na ndikaga gituke gya gucuria uguo ri no wega maundu ta macio ni mega muno riria andu mararia tondu matumaga andu magie na hinya na no kio mandikirwo nginya mandiko-ini ndatigite wathii Mombatha no gicoka na ndatigite wina ciana waroraga cia ndigwa gicoka ngirwara riu rugendo rutikoretwo ri ruhuthu tondu ni imagine ugite mwana wa ndigwa kimweragere eno ume gutire na mbia ngai ndiragerera murimu na kana kauga gwitaga baba na tuyo gaciarite atika mware wa nyukwa atika muro wa nyukwa ana ndukoi ni ukaheo murigo ni ngai no kero ndenda gundoragire ciana ici na hindi yo ngai ni aramenya uragerera ruo ruingi muno riu ngiraga ugu ngai gatiriri o muthenya ngai arehaga mugate ngai akarehe mai toria Elija arehagirwo yani ndire ndona ciana icio irarire no riu ni kwihu takanya nguri undu umwe na ngai arokigocio ri undu woguo atumaga ciana icio irie na inyue na uguo woka guku nduriagaga mundu uri ukageria mugate wa ciana icio kana mutu makaria na makanywa ona ti mitu iri umwe tu ni muiganu umwe tu ngai agikuhe andu aku 10 uyu akagora mutu umwe uyu akagora ungi uyu akagora mucere ciana icio ciakiria na nikio ngai akuigite na nikio ngai arakuhonia ni tondu wa ciana icio kiria spinal cord yarwarire atia gwathire atiriri ndaimite gutwara irio cia ciana cia ndigwa na to ciana cia ndigwa ngoragwo nacio ni ngoragwo na ni thia kura andu aya elderly athuri akuru atumia akuru especially na guko Gatundu gwitagwo wa Mwangi wagithii ugakora andu mena nyumba cia ndoro iria cia tene andu mena mathina moritu maingi muno ati mundu ucio kumutwarira mutu nyurona gwitwarira muthuri mukuru ka mutumia mukuru mutu akirira o matikumenya akira kirareo ni ciana ni matikumenya akira marare hwaini riu ni ngai ni agithiri akindeithia ngigia na murata wakwa na kugwitwo Kariuki na kundu ngoragwo na mundu ngamwira njokereria andu acio akuru tukaruga irio na kundu kungi ni tukuruga na ringi ndikwira nyina andu aruge ni tukaruga micere ni tukaruga kimo tugaciikira ngari-ini tugacitwara makaria na tondu ni ureka ithabu ukona atiri andu amari ari megucoka mabatare cia hwaini na rucio koguo no guthii mutigire cio muthi na cia rucio hindi we ngiukehoka ngai koguo riria andu marakorwo makinyitirira ni njiguaga murigo uhuthiire riu hindi imwe ni twagithire kundu kuu gugwitwo Gatundu ngithii gutwara indo ri uria mundu akiuga arogamie ngari handu witeithie he handu ndakinyire ngihiguka hau niho thina wakwa wa mbere tondu ndanorio thina waku wa mugongo waimire ku hau haria ndagwire ngirikia gwiteithia ri niho ndaiguire he kaundu gacomokana ngicoka ndanahurwo ni anake mikora ndanahainjakwo kuria Huruma na nganurwo we nona still ndanona accident ngwiciria riria mundu ngai arenda kumutua kindu gia kwirigirirwo ri Jeremia aririo ni ngai akimwira ikuruke kwa mumbi wa nyungu akarutwo undu wanyita aikora mumbi wa nyungu ni kiria arathondeka ni nyungu arathondekana na riumba riake nyungu ya mbere yathondekwo ri igithuka no riumba riria no rio ahuthirire guthondeka nyungu ingi njega ni wanyita hau ko ne njiraga nginya andu ingi family-ini muthuri ucio uranyua mutumia ucio ureka maundu na maundu ndukae kumute kwina kirigiriro tondu riumba riria riatirwo rigicoka rigithondeka nyungu ingi njega no acenjie ni twitike kindu kingi gia kwirigirirwo riu andu aria ndagithiaga kimarora na tugagikorwo tugagitwara irio no ndenda gukwira nginya umuthi uyu ni ndire ndanogio ni wira ucio na ngwiciria andu aingi ni aria mathiaga gwetha aiguirwo tha kundu ningi ugakoraga mundu ni agikomire ni eheirwo biu nigetha
andu makione mundu ni eheirwo ni ndiratigana na wira wa Ngai koguo bara iria ndakwira ndunganite nacio ni uhoro wigie mikora uhoro hau ndaguire na accident iria ndonire na ni thitio wega ni ngoretwo ndi under medication kuma 2020 nginya muthi uyu kindu kiria itahotaga gwika ni gukoma na mugongo no ciana no nginya irie na athuri akuru na atumia akuru kindu kiria itahotaga gwika in fact guthii handu hanene maguru ukoragwo thina anyita no Ngai akoretwo mwihokeku tondu ndawa ingikwira kuria tuthiururukite ri ni thiangite kundu ngwiciria kundu kuria itathiite ni kwago no kuitathiite no he kundu kungi ndatwarirwo ngirwo kundu ku ni ukuhonera kwari ukono munabii wa Ngai na kuna kungi kiruta tufia we na kiretu kundu ku ni ngukihona Rĩrĩa nĩ ruo nĩ ruo haya rĩrĩa wakinya mũico rĩ no menya rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rĩ tiga Ngai ndiuka nĩ ũrona mũndũ mũkuĩre rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũcomora kana awithdraw ruo rũrũ thĩinĩ wake tiga Ngai kwĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ nĩ ndiũkaga gũkũrora nĩ ndiũkaga gũgũteithia no ngona aca mũndũ ũrĩa ũhotaga kũhe mũndũ thayũ no heaga mũndũ gĩkeno no Ngai tondũ kũndũ kũrĩa ndathire nĩ nderagwo ndute mbũri na nĩ ndiri against kĩ kana kĩ no nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo na njĩra ya ruta mbũri ya kĩna no kũndũ kũu ndakorire nĩ biacara yathiaga na mbere tondũ ũrĩa ndarutire ndigũkũitha atĩ mũtungatĩri ndiarutire mbũri no warutire niĩ ndarutire nderagwo ndute mbũri ya moria ũreri moria ũreri na thenge indo iria ciothe ndatarĩirwo thenge ina ritho rĩmwe no nĩ mona bito wake uthira Bible na ndere tuku gathie mundu ahonaga hau no ni ukuigua wago acoke ukire no ni ona ndiagoire ndiahoneire kuo no ni nderaga Ngai kungikinya andu aya ti wendi waku ni njukire uku ni undu wa ruo rwa mwiri ndira mundu ethina ini ukinyete muico ri njira mundu handu ha wiyurage kana urwo ni hinya ri agikone ni Steve ndiyumireirie guku kwa Ngai hero boro ini rone mathansani akiuga ati to niwe mami bethe mutumisho niwe mami wako wa kiroho akiuga ati ona itangatho rieru rengiuka kuma matu-ini gutuike Ngai ndagacoka kana gutikagĩa na kuguranirio we ngeregera gwake na ni ugu ni decision ndamikire na ngiuga ngutura kwa Ngai ona nderuo-ini he mutumia ungi urathire kundu arerwo nake akirute mburi na ndarari mukuru muno ari wa kindu miaka 75 ti mukuru na oke na ndurume ya mwiri umwe hakure ni uranyita ni ndete tio hakure no riwe erirwo amehihinya na maguru wewe kamurigire kare mutumia ucio aringithirio hau ni mburi iyo ona tutiri against turari uhoro wa maundu maria makoretwo mekuo na gutiri undu tungiuka haturwe naguo hari undu ngukwira umuthi thiini wa Ngai iria ciothe ihoyagwo muhuro wa riũa gutiri Ngai itari hinya wayo ni ciaragia ni ciekaga maundu mao thaa ici tungiuga tungitwa tuge thimu ino niyo turihoyaga na tumitue Ngai itu umuthi na gukorwo na mawatho rules and regulations cia Ngai ino na tumeina magirire na turumagie mawatho mayo no turihingagirio niguo kindu kiria gikorwo kina utiganu wa Ngai ici na Ngai witu uria wi iguru matu-ini amen ni consequences maumirira ana ranyita tondu Ngai ici ingi ciothe ona cinginyitana moko cikiritwo ni tuhu Ngai no uyu no umwe Ngai no umwe na nikio ona ogwite no kaunika spinal cord ona uthiete kundu kuu guothe he maundu mungi urahurire thimu ucio actually atwaritwo kwanja kwa ucio ni murogi ucio reke ndimwite murogi ucio riu atwaritwo ni nyina athia karoga gathuri gakuru niko karogi nuranyita na amenyire guku ni kwa murogi eritwo arute nguo ciothe na ni akuruta nuranyita mwiritu ucio agatungatagirwo ni gathuri gakuru nyine hau wewe negesho noko kinena muno she is my friend ni murata uramenya ni murata tutiri tuonana akoragwo na nja na tutiri tuonana no tondu ni makumitie maundu mau muno ri hari utheri wa mwathani wa mumirire ri niguo amenyaga uhoro wa Ngai icio ingi ciothe cikiritwo ni tu uga wa mitandu na githungu guthondekwo ni guthondekwo ni ndekirwo nyamu itagwo MRI scan makiona kwina disc
disc dio regumeta na Gikuyu no ta ihindi rikomeire na koguo the moment thau kira kirato magically guga gwikara uguo wikarite ri tondu ndayo handa uguo njiguaga tari mahira na nikuganda reke ngwire ungiona mundurume ikaraga handu ndarakoma gitanda-ini uraikara ugaita maithori uguo ta mwana hindi yo nikuraringaringo dadi gutirike in fact no nyaga handu kariganirwo ni ciana irio ciarite iria Ngai akuhete ukuiga wira uyu ndaheirwo reke ndi gutungata no ungi no gutungata na tondu kwina andu Ngai anahuthira makandeithia maundu maria ndaremereirwo tondu ngwiciria wanaigua ngumo yo ria ndanakorwo ndiri uteithio wa andu ingi ona itekwiraha na njira nene muno Steve ona njira nene ungioririe Steve Jacob ucio ni ngumweta mugeni ucio ni ngumweka atia no Ngai akiona atiriri anga ni uheanire kuria muno kuri andu mena uhoti abororage ciana ici riu ndigo ikuhitha ni thiaga tukabindo rimwe kurithaithia mitu tukagura mbembe tugeka atia no menya hindi no ndarera andu arire mauru ni maingiha muno tondu ona mwene nyumba ndarenda kumenya kana ndi murwaru na ni gukugia thiri na gucire yari ta ngoma ni kurikana magerio maria mari na Ayubu indo ciathiraga akakererwo ndumireria kerwo kina gutire no gike giatigara riu ni ndiakire na kindu ati giatigaraga nie ni gukuo tondu ndarikana muthenya umwe ndimetaga guns andu makire makenia bush ngiumirerwo rimwe ngirwo indo ici ciothe turacienda ngeria gwiciria ni kinjikite na ndakora ni ndahahukire mundu wa Ngai tondu ndacogithiriirie riko-ini ngiona rori nene hau gwiciria ni andu mekite ithabu na makamenya ni mwene nyumba aranjika uguo na ni aramenya ndi murwaru na ni aramenya ndi na thina ndirahota nginya guthie ndirahota nginya kuria tondu thina ucio ri wacokire ukirehe ndi uria horo wa gas wokire nda gas ikanjinaga na guku no cio niguo nduria ungia taru guku ndirahota gutamburukia ni thina muingi muno makiria ona ngithamba ikoragwo tiga riu huthagira gacawa na ni kugwa rimwe thiurure giuka tondu nginya wa side effect ya dawa iria uranyua ingiona ni ndakwirwo indo ciakwa ciothe hindi riu ndageria kurigiria ni ndeta borithi moka mararora magathie ngitara tangi hau ndamenya ni mari urume aya moka ni meguthie gutire mundu ria warugamire na ni tu no Ngai tondu na makuwa indo kindu kira maremirwo ni gukua ni kamugeka kahana gakunia mahindi yo ndina ciana ithathatu tondu riu aria thia kurora children's home kwena ngijikaraga nao mucii no riria matigirwo ri ngindonire kaba ngikomere thimiti aya makomere gakunia gaka no ndaimire nja na ngithi ngetha tumire ngeti uguo na ki mundu wina ngari twaraga ciana cia ndigwa kundu igwe indo ni ciathie mutumia ucio anjuririe kiuria kimwe njigua guku kihoya wanireire no kiugaga ati uhoro wa kuhoya sijui nini ona maundu mau njaragia ni uria tukeragia na thiomi ni ukihoro wa thiomi ngeigua aringa murango akinjuria niki kijigua hoyaga indo ni ciagithiira Ngai ucio waku eke atia agucokeria indo ndirakwenda guku gwaku na ni nyumba ndaikarite miaka 7 nie ndirenda kuhitha maithori ndirenda ciana cindore ndirathie in fact ndirathie anyina mireire ni ndirikanaga hindi mwe ndature ningi guikuruka bado ngigwa ungimenya bara ciho ciagereirwo ni mutumia gwitwo kendige kumugweta he mutumia wiho muini wagereire ruo ruingi muno rwa mugongo ati uraima bara eno ugathie bara eno ingi ukaima bara eno ugathie bara eno ingi ndianinire wiki ningi ngari yakwa etayiritwo nayo ndathiete ngoya karuni ciana iria ithome ciana iria irie na inywe riu nie kunyona uguo ngoragwo ndi testimony a living testimony ituritio ni Ngai ati ndire ndakwa in fact ona gwatwikite nderitwo maundu maritu muno gwatwikite hena ikabare ndogete na ningaririkana ni mwathani ura wahonokirie identity in witchcraft although nitwikaga ekuo no ndetiketie Ngai uria ndahoyaga no ria gitiketie koguo ningikoretwo na hinda iritu muno makiria ria gukorwo ngirora ciana na andu angi in fact ngakimera njikarira ina ciana ici ni hinya muno wone mundu uretekera guikara na ciana cia ndigwa tondu ekuona ni akureherwo mitango ni we pride ire koragwo na andu arabu no no waheirwo wira uyu ni ndaheirwo murigo uyu koguo ni nie njoe ruo ruria maragerera thina uria maragerera na bara iria maragerera no ndire ndanoga ngacoka ngakorwo na mami murwaru ukoretwo na thina munene muno wa cukari koguo ndiroima haha ngathie kurora mami ngoima hau ningi ngathie kurora ciana ici ngoima hau no ndithie thibitari taru tha icio ngeingira kwa bedroom gucia ni chemist yekuo dawa na dawa ta wiria umuthe ni meririe dawa 8 na dawa icio meririe nicio cihotithirie nguga ni hinya wa mwathani Jesu no gutire kindu atangihuthira tiga meririe dawa icio
kuguru guku mundu wa Ngai kugandaga ati ona ndingihota kuoya kuguru guo ndingihota gukuoya mundu cio ti mundu wagirwo gukorwo atiganite na Ngai ginya ukegera ngero na ukarikania na Ngai no rie ndamutiga ya riu ri Ngai egocithagia gika wega na gika uru na yake ni na nijuga atiriri muno haha na ni ukunjitikiria njuge uguo ni tondu wa hinya wa Ngai ri we nduri murwaru by faith by faith tondu ithi gutikire na mathibitari maingi muno thiini wa thi makomete arume makomete ku teithu arume agima ukoraga mundu ndarahota kwaria ni uria arwarire kora angi makiuga nginya mbu ni ruo akundagio tumai tu uguo twakaembe uguo na gaciko andu ao makahurana na thimu makanjia kuga mucokerie Ngai ngatho ni araria uyu kiugo kana kiama kinene muno anyita uguo we nduri thibitari wi muohore actually ni hotire guka guko ni gukorwo na wodi ya mahea yukani rwatonya wodi ya mahea tonya ngithi kumahoera makunikagirio na furiji igua mararirira ku rungu ku makunikirwo ni ruo mundu ahite ni uranyita na kuri ona ciana kuri aciari marokaga thibitari o rucini ta miaka 2 kana 5 kana 10 aroka kurora mwana wake the same kids are price kwa ciana iroka guthi kurora aciari igua muciari arorire miaka 10 yathirire ndirehona mediri indo ciothe igithira uranyita uma hauthie njera kuri mundu wi njera tha ici ndoi ahoheirwo ki aigirirwo kigenyo ona itheru ndagika ya muico na jaji agatua cira mundu ucio ni oho maica ni kuigererwo mundu ucio aturaga ariragira kuu mundu ucio aturaga ahoyaga Ngai amurihirie ni uranyita na ugakorwo na Ngai ndai na ihenya no ni njugaga atiriri Steve ondu wothe ni uri gitumi kiaguo na hindi ciothe undu ungiukari ukoragwo wi kirathi ugithoma niguo uranyita ni undu ringi kuhoya muno ri ni ukage kundu guku niguo uranyita tondu ni ngwita mutungatiri na muini kuma hau na experience ya ruo ruri uraigua tondu kwi mundu urahitukira ruo kwi mundu ufagite kuigera ngero ni undu wa maundu ta macio agereire ni uranyita na ona testimony yaku ri ni kuna haya uguo toni uguo ungiukaga kaingi ukariria andu aya ri mundu uria ukuite ngoro na meciria githe ndegukiriuka ni kuriuka ni na kirigerero niguo thini wa ciana ici ukoragwo nacio thia guciona ri kana ukoragwo mabangire budget hana atia riu ri guthiaga tiriri ngoragwo na twana tutandatu turia njikaraga natuo na ni ngoragwo na ciana ingi ta 80 no ni ndaremirwo nio tondu me children's home ingi ni kutwara ndwaraga irio riu aria makoragwo meheirwo piu wakora mundu ndari showe ndari ithe ndari nyina ndari atia ingi ni ndwaru in fact hari ungigona turathiite kuruta ndutu tugathi ugagikira ugakimateithia riu aria ngoragwo nao ni atandatu gwakwa no igwa ni kodo kuria gwatahirwo thu ni ndacokire githama nyumba iyo githamira nyumba ingi nini kwa ona ni tuhatikanaga muno tondu rakora rimwe nona muikarira wa gukorwo mwe squeezed muno riu ni ngoragwo ngithaitha Ngai tu korwo no hote kuma nyumba iria thie nyumba njari nigetha ciana ciegere na bedroom ya matige gukomaga metha-ini ndahotire kugura godoro kaba kwaria ma no riu ri nitukibataraga wararie Jabezu ahoyaga kera Ngai na rikorwo wandathima kundathima unjaramirie mihaka riu ni ndihoyaga unjaramirie utoramirie mihaka na ciana ici Ngai waheire tondu reke ngwire ndungimenya kana kurora ciana ici niko kwagiririe ngwe herio ndahatakitwo ni mikora ndungimenya kana niko kwagiririe ngorwo maybe the word but by the grace na uhoro wa gukorwo ndina roho wa the kind Ngai akanjiguira tha koguo budget yakwa kuringana uria wanjuria ri
ndingĩhota gũkwĩra nĩ cigana, no ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ hoyaga Ngai athondeke njĩra ũndũ tũtarĩ strainaga kũrĩha nyũmba. Yes. Tũtarĩ strainaga gwĩka atĩ nĩwe Ngai nĩwe mwene mĩgũnda. Ngai nĩwe mwene fedha. Biblia yugaga silver and gold belongs to God. Koguo kĩrĩa Ngai angĩenda ngĩe nĩ tondũ wa kũmũteithia. Tondũ reke ngwĩre mũrata wakwa thĩno tũtiratũra ihinda inene. Niĩ ndiragĩra andũ ona hero boda ratugarura iga atĩrĩrĩ ikaragai ona mwagacĩra mũikare mũkĩririkanagia ciangĩ maroka magacĩire atĩ mũthenya nĩ ũroka wa inogo karĩa andũ arĩa atheru na ũrĩa wĩkaga nĩ ũgagũtongoria. Koguo nĩ nyendaga kwĩhĩka ũkũrũ tanakũra itanakũra tarũ thaa ici mũndũ wa mĩaka 80 na ngigwo nĩ arora ciana cia ndigona kũrua hũthagĩra ciringi yake kana gathana no rũni nĩ hotaga gũkĩra ona ndĩna thiĩra kũririkana bethe ona rĩmwe ndirikana ka ndĩna ruo na he ũndũ itanakwĩra niĩ kĩrĩa gĩtũmaga rĩu ngome ona ngome ũguo ngomaga mũgeka-inĩ nĩ maĩ mahiũ ngomaga na maĩ mahiũ ndamaigĩrĩra haha rĩ ngwĩciria mwĩrĩ ũkakĩgĩa thayũ mwĩrĩ wakwa wagĩa ũrugarĩ ngambĩrĩria rĩu kũhorererwo ndikoragwo na that pain mũno no ndingĩgĩtũra nyuaga ndawa ndingĩgĩtũra hũthagĩra maĩ ma mahiũ mekĩrĩtwo gĩcuba-inĩ nduka nĩ kĩmũbira kĩu ndĩkĩũĩ kĩa maĩ mahiũ kĩho ĩni akĩona ĩni gĩtikĩrĩ kuo nginya nĩ kĩhũthagĩrwo rĩrĩa kwĩna heho rĩu reke ngĩkwĩre kĩu ingĩaga ona rĩngĩaga stress tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkinya nyũmba wona gakorwo kahĩĩ gakwa nĩ gakĩoire nĩ gakĩigire kũndũ ndigakĩona na ndingĩkoma itarĩ na kĩu in fact bindagwo gũkoma na nda kana ndakoma na mwena ngũkĩigĩrĩra haha tondũ ruo rwemanĩtaga kuma haha ũguo rũkambata na ndakwĩra ona no tũkorwo tũkĩaria nawe ũrigwo nĩkĩ kĩanderia maithori moimaga ũkĩendaga na ũtekwenda nĩ ingĩingĩra kĩoro nyingĩre kĩoro ũguo na rĩngĩ he mũgeni wetereire kũingĩra kĩoro kana mũndũ ũngĩ niĩ njĩraga mũndũ we ndagĩka 20 nĩ gwĩtangĩrĩra na ti tondũ ndĩna kĩndũ kĩritũ aca no nĩ tondũ nĩ ruo ndĩũkĩra rĩ harĩa ndĩũkĩrĩria rĩ nona he kahinda ndambira gũkũnyitĩrĩrwo koguo niĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ honaga gradually thiaga ũkahora o kahora na ndingiuga ndionete gũkũ kwa Ngai na kwĩ mũndũ ũkoragwo akĩona atĩrĩrĩ kaba kwĩyũraga niĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩmehaga mwĩhoko ona ta rĩu ngĩũka he mũndũ ndahoera njĩra niĩ Steve nginyĩte mũico atĩ mũthuri we rĩ aramũreheire mũtumia ũyũ megũthiĩ harĩa ũrĩrĩ-inĩ wake noho megũkũrutĩra igongona na mũtumia ũyũ weragwo goka mũtumia ũyũ ũgĩkiuga atĩrĩrĩ rekei ndĩmweherere ekũhũrwo mbara akanũrwo tondũ arendwo mogoke maikare hau maruta igongona marĩ atatũ harĩ erĩ no ũmwe mũtumia ũyũ ngĩnda the following day rĩu nĩ ũmũthĩ nĩguo kũnjĩra araigua aca ti ũmũthĩ the following day akĩigua arenda kwĩyũraga rĩu naguo ũmũthĩ nĩguo ahũrĩra njĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa wahũrire nĩ gĩathirĩ rĩu ũmũthĩ njĩra bado araigua roho ũcio nĩ ũracoka rĩu rĩrĩa ndĩmũhutĩirie ngwĩciria ndamenyaga ũhoro wa ndwari ĩno rĩrĩa ndĩmũhutĩirie ndamwĩra thaa icio nĩ ngũthuguagwo ndũkangĩthuguagwo nĩ ruo bethe hũthagĩra ndawa nyingĩ mũno nginya cia gũthuguo ndaigua mũndũ ũcio akena theka wona aranjũria ndĩkũ tũnyitane moko tũhoe mũndũ akuĩte ngoro mũndũ wĩmenete ona angĩ maingatirwo kwa mũndũ areciria gũthiĩ gwĩka mũciari wake ngero ndũgathi kũraga mũciari nĩ tondũ wa thĩna ũcio ũragerera ndũkamũbangĩre tiga reke mũciari ũcio ũtũre ta cucu ũngĩ ndĩronire aroragirwo tu nĩ tondũ wa kiugo tĩri ũyũ ũroraganĩra noguo ũgatũma nĩguo ũgathikwo na ũgakira hau na ndũkahota kũrũĩra tĩri ũcio menya andũ mena mathĩna gũkĩra maguo ũragerera menya andũ mena mbara gũkĩra icio ũrarua nĩwanyita rĩu niĩ hoyaga Ngai mũno na by the way ndũrĩte fast na njĩrĩte Ngai ũngĩkahe gĩikaro ngaikara itekwĩrĩgĩrĩra atĩ mũico wa mweri ndoka kũrĩhio ũkahe tu tondũ niwe mwene ng'ũndũ that has been my prayer and my desire ũkanjĩkĩra ũũ ti nĩgetha andũ maiguage ndĩna nyũmba ta ici ndĩna kĩ andũ maiguage mũndũ ũcio na mũrathime aikaraga na ciana cia ndigwa nĩ koretwo ihoya rĩakwa icio nĩ ciugo njega cia kũũmĩrĩria mũndũ na thĩinĩ wa mũtũrĩre kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano gake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ history yake ona andũ arĩa tũthomaga ũhoro wao maikarĩte wega mũno o mũndũ nĩ arĩ handũ agerire na o toguo uga gũkũ thĩ gũtitũragwo mũno ona atongoria arĩa marĩ anene mũno matitũraga ona andũ arĩa marĩ arũi mũno
matituraga ngiru tigo guo ona andu aria Ngai endete muno makomire no maitho matituraga inde tigo no ni tondu wa hinya wa Ngai ri Ngai witu ni atuongagirira miaka tugatura guku thi tukaigania nigetha ona njoro citu cigoka cigatukora cikaiguaga miario teno nigetha mundu akamenyaga atiri guikara na pace iriku ungenda kwira andu aya nikio kiigaga atia tukirikia obere Ngai amurathime yes amwike wega ni gwitikira guthura guthura ki mitambo ya nikio kiigaga Ngai wa muoyo amurathime muno tondu kwina nyingi muno no ino ni njiguite ngumo yayo na nikio njukire Ngai ni kwendaga maitho maitu macemanie nawe na ngwire onawe undu ucio uragerera ona kuri na ndora ngimena uhoti no mundu araigua kwigera ngero no mundu arakinya haro akabata gacumbiri tondu ngoro ni hutu ngoro ina thina na ngoro ndeiganire mihuko ya tonga he mwiri oribani atiriri tongia mundu wa na thiini tondu angitonga no gwati mundu wa iguru koguo we ni njui no ukorwo na kindu no ngoro ndeiganire amukira thayo wa Ngai no ukorwo na kindu no ni uraigua atiriri kaba kwaga gutura koguo ndu ucio ndutaga atiriri ti mbeca iteha mundu kirigiriro ati icio cinginyitie ha ni nginyitio ni Ngai koguo kiu wiigeire ririkana thina wi mugendi na muthenya uria mwathani akahingura fairo yaku agikubatara ige riu ni ndirenda ng'ania guikaraga na ndirenda Janet ndirenda kama ndirenda ng'ania na matikae gugithini undu wakwa undu uria heropeto inaga kiria mundu aige etengoro no kio gika amutongoria gietikirwo gwi kuria gathie kiaregwo gwi kuria gathie yani mushara wi guoko-ini koguo ikira Ngai kaundu gutanatuka tondu gukirie gutuka mwathani aguranirie na nikio nyendaga gutungata itari na thina na itari na guoya tondu reke ngwire mundu wa Ngai ni ngereire bara nyingi muno njiragwo ni mbeca ndethaga na ciana ici ni ndungataga ngigemia thumbi yakwa tondu ni njui ni ngaheo igairia kwa matu-ini na the challenge iria ndiragerera tha ici challenge iria ndiragerera nene muno ni ciana icio kuria koguo mwiroreri wa nikio kiigaga gutuma uteithio wake na manaroho ndikiota kwi justify no nikinyagira ciana cia ndigwa undu ucio ungi kuri andu mena tung'undu tuingi mundu arigagwo ni kungahanda ni ni fataraga ya gwaka nyumba ya ciana cia ndigwa niyo ni kiriko twarire na Ngai tondu ndanona indo icio kiroto-ini koguo undu ucio ungi no na niguo ngamuhiu muno makiria korwo ndathondekwo ni thondekwo tondu tariu ndirari na igongona ndireciiragia ni rikuhe mbeca thie thibitari no mbeca iria ironekire cirarihire mathire na kuratigara kindu kinini riu kindu kiu ndirakibangira atiriri gikurio ni ciana cia ndigwa kana ngwamba kuguthuka thibitari na itigana thibitari koguo ngoiga we ni njui ni ukomaga wega gitanda-ini giaku na ugakoma na thayo ungiingira TikTok uthii wethe Steve Jacob ni ugukora uria ndariirie hau uria ngomaga ni ngomaga na nda gitanda ki hau kia goro no gitiheaga thayo koguo ngoiga atiriri ukomaga na thayo no gokira na thayo ni ndikoragwo na thayo na ndina ciana cia ndigwa ndoraga no nyende uteithio wa kuhota guthii thibitari thii thondekwo hote kurora ciana ici kuri ungi ukiheo murigo wa ciana cia ndigwa ndi tayari kumarugamirira Ngai akurathime muno Steve he mandu kamauga thiini wa akorinitho ati nyona guta ndi mwiti no tigwitia ngoragwo ngitia ni kumenyeka ngoragwo menyekete ni Ngai ucio wa nyumbire oho akauga atiriri nyona guta giriri giakwa tari gutuka giko gitukite niranyita no ti gutuka gikoragwo gitukite ni ngoragwo ngenete ni tondu wa Kristo hau hangi hakauga atiriri nyona guta ndi muthini no gutonga ndongetie andu aingi amen niranyita ni hari mandiko ta mau na gutiri hindi ria ndiko taru ringi andikwo hau we watumite mundu atonge nake Ngai areke ohuthi uguo tu atari agutongia and we are not talking about spiritually tutirari uhoro utonga wa ngoro turari utonga physical nyona guta ndi muthini no gutonga ndongetie andu aingi no anyita hau kenda akauga atiriri no inyui ni inyui muonaga uguo you see inyui ni inyui muonaga ta ndi muthini no Ngai uria wi iguru ri niwe uya ndore ndanatuma matonge kamaringia nyoranyita uguo nawe ndari ugu ni undu wa ciugo iria
warire haria mbere na niti kwaria ni ngwe Steve ngwe miaka 20 ona ndikirite ciaku nyingi muno ugoci kwi Ngai nego toro tigwitwa ndiranyita uguo ri cigo ciaku ni njega muno na gutiri hindi Ngai angireka uruta wira wa buri kigo kira gukwira haha tukirikia Steve ndure wacemania na indo ni hindi gucemania nacio amen ndiranyita Ngai ndarehaga wega na uru na Ngai angenagia muno tondu onaga miaka 2000 mbere tia guthaka na mundu ucio ni munene mundu rona miaka 2000 mbere no mundu rona miaka 2000 thutha undu riu ningi umakagia muno gutuikaga ati gutire kindu kimumaga na thutha ukari woni kiko thutha wake tondu indo ciothe cigikoragwo mbere yake ni horo wa kugegania na we uri umwe wa indo icio uguo no nginya ukuona Ngai ni kwenda erori amitambo ya nikio kiigaga ndamuthaitha ndamwinyihiria ndamuhurira tharutia ndamutia na ndamwinyihiria na ni mwiti undu na inywe njira ria Ngai angimuteithia nayo no ria mungiona kwagirire turugame na Steve ni njugaga kaingi muno haha we ikawega withire just do good etugo we ucoke uthie guku mitambo-ini ya nikio kiigaga ni mwiri kunituheaga ciana cia ndigo irio ni koraga ringi ni turamagurira nginya ndawa irio cia kuria na tondu Steve ndarioka haha ringi we ungikorwo wi hau na ni mwe guku mitambo-ini no tutiraga ona ciringi 10 ni tucioyaga so long as uguo niguo hinya waku ukinyite ugikorwo wi hau na no uhote gu support Steve na njira o yothe utiramakania niki wina kio ona ngoro ni nguo na by the way ni gucokia ngatho muno on behalf ya muthuri wiho wa kuria Kiambu witagwo Kihanya uria ndiraga na wacio jiweza he muthuri ukaga haha na ni ukaga nao haha aingi muno nginya itumu na atumia akuru magoka haha riu metagirwo nguo macikuage na kiria na pick up agetona na guku cio Kimau agetona na ku na njokerie mutumia witagwo Elizabeth Jane wa kuria America ni atutumire nguo na cotton sinina meri iri igakinya actually uguo mugikorwo mwi hau no mwende tuteithie Steve kira ugikorwo wina kio ona ngoro ni nguo na ndacokire kuona nguo ici tuheanaga ona citendaga kumenyeka size niki ndukauge ati mifuto ina mifuto minene tiaga size 50 urehe ndio turenda ni tumenyaga uria tumiohaga ithĩ tiguo no korwo wi hau na no korwo no ugurire Steve mucere gakonia kamwe ciana icio ire ciana ciari ona ciaku citikahuta no korwo nduri na hinya ucio munene na no uhote kuhurira Steve thimu omuhurire thimu tu mwire muroithe witu nikio kiigaga wihoke Ngai tondu Ngai niwe hinya witu gwenda Steve ihana namba yaku ya thimu officially namba ya bia iria mundu angienda gukwariria nayo nigetha mundu agikorwo na kindu angienda gwikia ni undu wa ciana icio agwikirie niguo 07 ndika no nyamba juka kaundu kurigane o kanini tu uga ona ngone kanene he muturire ndakorirwo ni undu wa gukorwo ni ndaingirire murimo-ini ngakode na murigo wa ciana cia ndigwa ni ndekorire ngikara muturire wa gwikara ngihahukaga ngimakaga kaba ukwira ma ni undu wa thiri tondu riri kundu guku ni gukwenda kurio ni gukwenda kunyuo ona taru ndaigua kamurango ka gutho hare ndaigua ta ni moka mundu ingikorwo nduire na gaciringi gaku ndagwitire ndie ndahota gugucokeria ndia gutunyire na ndia bangite gugutunya mundu wakwa wana thiini ni apapacite gugucokeria ni njetereire mwathani ni agagutumana na ni njui na mbere ndakuhe ni ngagucokeria mbeca icio ingikaririkano ni Ngai muthenya umwe ona niwe unyumagiriria no kanjira ndetiga gukarangi hahukaga ona taru he crusade njirigite gwika ona ngigua mwiri uru na ndakwira hokire njamba ciari hau ciari na ngari nene menjetwo gCID ngiona ngari ni yarogama ndirathie riu ndahoyaga ihoya ria crusade no ndirahoya ria andu aya mathie riu ndatukanagirwo kiona ria mathie ritirakinya na ningi tu kuhoya hingaga maitho ndaiga maitho ngihinguragio rekio mwakuhiririe riu ningi hari andi ndatinirie ihoya koguo thire ni ukombo ugiragia mundu atungate utari na nama utari na utari na thayo uguo ndakuga atiri ringikorwo ndi hau ndanaria ciringi yaku kana ndagukombirie hotire gucokeria undekere muno ndiririe gwakinya matu-ini kwa mwathani itari na thire wa mundu ndekera na uhoere ndonge ni ngakuriha na namba yakwa iria huthagira tondu andi huthagira yakwa huthagira ingi niguo ndikana turako ndakihitha giki huthagira namba ya
egwitwo 0741 012 334 ya 0741 012 334 nerutaga ritwa James Kimata Mbogwa. Nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria mũno na njĩra nene. Ũngĩona mũndũrũme wĩna thirĩ nĩ mũndũrũme. Nĩguo. We ndũgĩkorwo na mathirĩ maingĩ kũngĩra gathuri. Nĩwona we ndũrĩ na mathirĩ. Niĩ ndĩ na mathirĩ. Ona nduge Ngai nĩ mũnene atĩ nĩ njũkaga ngaikara haha. Andũ gatithia atĩ ũkĩmakio nĩ mũndũ atĩ nĩ mũgũcemania. Kwanja mũndũ wĩna thirĩ waku akũhũrĩra thimũ ndũkarĩkagĩrĩre merĩ. Oya. Nderwo nĩ baba witũ atĩrĩrĩ kũrĩ ndũ ithatũ itathakagwo nacio. Wanathake na Ngai ũrĩa wakũmbire ũcio no akũrage anytime. Nĩ wanyita aheo gĩtĩo na kainamĩrĩrwo na karongorio na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Wakere ndũkanathake na mũciari o wothe wari kana maituguo kana thoguo ũcio nĩ mũciari. Ici nĩ irio cingĩtũma ũkue ici ithathatũ. Wa gatatũ ndũkanathake na mwana wene. Nĩ ũranyita nĩ kũrĩ andũ mathakaga na ciana ciene kwa igua mũndũ nĩ agũtha mwana wene mburoti rũhĩ ũngĩ nĩ amũikanirie ũngĩ nĩ amũrĩpire. Nĩ ũranyita mwana wene ndathakagwo nake. Gĩa kana nĩ ndũkanathake na mũtumia wene. Tũtarĩ ũthake na waku. Menya gũthaka nake. He maandĩko mauga menya mbara ĩyo. Nĩ ũranyita ndũkanathake na mũtumia we na mũtumia wene. Wa gatano ndũkanathake na ndini yene. Nginya dini ũngĩgakora mũndũ ũrarĩrĩria ndini yene kana ihanaga atĩ kana mahoya nĩ gĩkuũ kĩramwĩteta na kĩu nĩ gĩkuũ kĩa roho ona kĩa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ igua manjia kuga ndĩracemania na mũkũrinũ wengwe mũrĩu ndĩracemania na mũkũrinũ wengwe mũhiki atĩ na thĩna we anĩrĩra tu. Kana ũkaigua mũndũ akĩhunjĩra heana ngerekano na kanitha wa PCA. Na no igua tu wa PCA. Ũkaigua ũngĩara heana ngerekano na kanitha wa Gathoreki atĩ mahoyaga Maria mahoyaga mũtharaba na ti wa Gathoreki. We ũrokĩra ha? Ũkoragwo ũngĩracambia mũngĩki atĩ nĩ magucagia mbaki. We nĩ kũng'ara ũng'arire ndũgĩoheo mbaki. Kudio kanini. Ndũkanathake na ndini yene. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ũnganagia ta Mũithĩramu. Nĩ ũranyita? Kĩa mũico mbia ciene. Ta icio ndĩ nacio. Na ũngĩenda kũrũa mbara ya thirĩ mũndũ wĩna thirĩ wake akũhũrĩra thimũ tiga kũrekerĩre merĩ. Were. Angorwo ũgeraga harĩa aikaraga kana arutaga wĩra kana atagaga ndũkanacenjie njĩra. Ariũ gĩkĩrimũ rĩ. Nĩwanyita tondũ onake nĩ mũira wa mũkombire milioni agĩkũhe akonire tondũ nĩ no ũhote kũrĩha. Rĩu tondũ no wagire rĩ arenda wĩke atĩa wĩyũrage. Ũru mũno. Nĩwanyita hĩndĩ ciothe mbara ya thirĩ yũkaga nĩ kwaga kuoya thimũ na kũũra. Niĩ ona ingĩkũhoera korwo Ngai no agũteithie ũthiĩ na mbere na gũkomba. Ana ũranyita na rĩu Ngai akũhe arĩa megũkombera mbeca nyingĩ nĩgetha ũhote kũrĩha tũrĩa tũnini. No njeri hoya ũngĩgĩ nĩgetha Ngai amaririkane. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ na thĩna gũkũ nĩ mũciĩ. Nĩ ũranyita komba biũ mũthuri. Ani njuga atĩ ngĩ ciakwa ndige gũkomba mũno. Atĩ na thĩna ndũngĩgĩa ciaku hatarĩ gacĩra wagerete ga gũkomba. Nĩ ũranyita? Nĩguo. Ona hĩndĩ ĩno Mwathani andũ mahũta rĩ githĩ ti kĩhĩ kĩagera hau na thamaki na mĩgate ona o citiarĩ ciao kũiya. Ti kũiya mai. Kana no tũkiuge nĩ kũiya atĩ na thĩna. Kana nĩ kuoya. Ona reke ngwĩre ngui ĩyo kwata no tũmĩte rombarĩ tondũ kĩhĩ gĩkĩ gĩatũmĩtwo mĩgate na thamaki kĩinũkie mu no igua nĩ kĩatakĩrwo bara kote kĩatakwo nĩ Petro na Johana na Mwathani. Nĩ ũranyita ũguo rĩ kaingĩ indo iria tũhũthĩraga citikoragwo ciĩ citũ. Indo nyingĩ iria twĩkĩraga tũrĩaga nyũmba iria tũraikara ti citũ. Nĩ ũranyita no nginya hakorwo hena mwene kĩndũ gĩkĩ ta rĩu nyũmba iria tũikaraga rĩ angĩkorwo randirodi ũcio nĩwe nyũmba ĩyo nĩ yake rĩ nĩoke amĩikare agerie. Angĩkorwo akĩte nyũmba broti na nyũmba 40 rĩ ndagĩikare ciothe 40 ndangĩhota. Wanyita nĩ nyũmba ĩrĩa njikaraga nĩ yakwa na ngoro nĩ yake oke aikarage. Wanyita aikarage kũu aikaraga na agaikara gũkũ na akerĩha. Nĩ wanyita
uguo maundu maya mothe no nginya matwarane niguo taru Ngai akuhete ciana icio Ngai nĩarona cirikara nyũmba ya gũkombora kanyũmba nĩ kanyihinyanire no nginya ũngiũkire warie haha ũguo nĩgetha tondu Ngai he mũndũ arenda kũrathima haha ũrĩa ũgũ support gĩko kĩu nĩgetha onake akinye ikinya rĩngĩ rĩa kĩrathimo amen so mathirĩ mothe nĩ Ngai ũrĩhanagĩra na ona akĩrĩhanagĩra ũngĩcemania na mũndũ ena thiri akũgũthe ngundi harĩa kaiti Ngai wa gũthũe nĩwe wa gũthũo ngu ũguo kũrĩa na kũrĩ abange hoere andũ aya nĩguo Ngai ake ngwenda mahoere ndagĩka cigana ona tũrĩkie tondũ na ndaturwo rĩ ina self mũndũ wakwa wa na thĩinĩ rĩ nĩ mũtongu amen ene ndina kũmakia atĩ nĩ tũhoyaga na andũ makahona na wewe ũgatigwo o hau na nĩ ngatigwo hau tondũ rĩrĩ ndĩrĩũmba moko-inĩ ma mũrĩũmbi rĩu eke ũrĩa arenda nani koguo ndĩrenda gwĩtĩkĩrĩria Ngai ngĩaria kiugo Ngai nĩ ekũmeka wega amen baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũyũ ũtũraga wĩndũire tene na tene nĩ gũkũhe ũgooci riri na gĩtĩo ona ngwambararie mũno makĩria Ngai moko maya ndanaremwo kũmambararia Ngai nĩ tondũ wa kũrwara no na hau nginyagia kũmambararia nĩ njugaga wĩ mwega nĩ wagĩrĩire kũgocwo Jehova warĩ kuo mbere ya Ngai iria ingĩ na wĩkuona na ũgũtũra tene na tene we Ngai wa matu-inĩ ndũkomaga ndwĩhumbagĩra Jehova ona ndũrugagĩrwo itoero Ngai ndũrĩaga indo iria irĩagwo baba wa matu-inĩ ona ndũnyuaga kĩkana kĩ Ngai we ũkenagio no ũgoci nĩ gũthĩnjagwo mbũri na andũ magakenera choma ona makeraha nĩ ũndũ wa magongona mau meka we igongona rĩrĩa ũkenagio nĩrĩo mwathani no rĩa gũkũhe ũgoci na gũkũgũtĩa na gũkwambararia thengiũ nĩ ũndũ wa mwĩroreri baba nĩkĩo kĩigaga ũromũrathima no mwĩke wega ũrĩa mũrwaru ũmũhonie ũrĩa wĩna thĩna no rigĩtwo nĩ njĩra Ngai witũ mũhe ũtheri no muonie njĩra kũrĩ ũngĩ ũrigagwo nĩ kũgwĩka wega mwathererie baba wa matu-inĩ tondũ kiugo gĩaku kĩraiga atĩ ngoro cia thamaki no ta mĩtaro ya maĩ no mĩroragia na kũrĩa ũkwenda Ngai arĩa ũngĩroria na kũrĩ niĩ nĩgetha ngatungata ciana ici waheire tũtanarĩkia wĩra mwathani wa mũhuro ũyũ wa riũa ũromaririkana no meke wega ona studio ĩno Ngai mwathani mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga ũromĩrathima kũrotherema riũa rĩa wega waku rĩtũre rĩmarĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Kristo Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho amen amen rĩu nĩ ihoya irĩega mũno ona iratũma nyende gũtheka tũkĩhoya hau auga atĩ we Ngai ndũrĩaga gĩtoero andũ makĩrĩaga choma Ngai ndarĩaga na ona makĩnyua ũrĩa wothe marekenia we Ngai ndahũthagĩra tondũ etagwo Ngai namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime amen asanteni